haha tũroraga maũndũ toria maregariũra, maũndũ megiĩ ũteti, wonjoria, gĩthomo, ũrĩmi na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marahutia mũtũrĩre waku. Tũmaroraga na ritho rĩa mwandĩki. Cemania na andĩki a mohoro arĩa mena ũmenyo na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ matiganĩte makĩmarora na ritho rĩa mwandĩki. Nĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ tũkĩhagaria. Manyitĩtwo ũgeni nĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata. Kwa kuria tangathi aria mega tu Kenya Inoro Osio de Inoro Tutuagia tuyo Igambo minyoro kuwega taya tunyoni Inoro Osio de Inoro Tutuagia tuyo. Nĩ ngatho rĩu ndeto iria tũraria wiki ĩno kuma mũthenya wa kana na kiumia gĩkĩ gĩothe tũraria horo wĩgiĩ kĩgeranio gĩa KCPE gũkorwo gĩkĩtwo wega, ona thengia gũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno ta kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, ciana gũkorwo ithome cikarĩte mĩciĩ gwa kahinda ka mĩeri 9, mathĩna marĩa makoretwo makĩrĩ kuo mathukuru. Professor George Magoha akiuga nĩ Januari, nĩ December, nĩ October, na mũico kĩgeranio gĩgekwo na gĩkarekererio. Andũ no gũkũngũĩra marakũngũĩra, arutani, arutwo na aciari na anyititemi othe nĩ tondũ wa kĩgeranio kĩu gĩa KCPE. Aingĩ nĩ makĩyumĩrĩtie na makauga maũndũ marĩa maratanya gũkorwo magĩka. Ciana nĩ igũikara gwa kahinda ga thikũ 100 na kũringana na riboti ĩrutĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo ĩrauga atĩ gũtirĩ mwana ũtegwĩtĩkĩrio gũthiĩ thekondarĩ kana secondary school. Na nĩ horo mwega mũno na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno kũrĩa Kiambu, Nyandarua, Nakuru na kũrĩa kũngĩ ta Murang'a na Nyĩrĩ, no kũrĩ cukuru ciĩkĩte wega. Na tarĩu harĩ na thukuru ũmwe thomithagio nĩ shabiki ũmwe witũ wĩtagwo Mwarimũ Njagoni wa Kagira Kandara, na ngwĩhoka nĩ mũrutithanĩrie wa wĩra mwega wa arutani othe na ũnyitanĩri mwega wa aciari na sponsor the Catholic Church. Thukuru ũcio wa Mareira kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrekire wega mũno wĩ public school kũrĩa ciana makĩria ma 100 irakorirwo igĩ-perform na kũgĩa marks 300. Na to ũcio tu, kũrĩ na mathukuru mangĩ maingĩ. Thukuru wa Mareira ũkoragwo na boarding na ũgakorwo na day na nĩ magĩkĩte wega mũno. Hongera sana Mwarimũ Njagoni kuma kũrĩa Kagira Kandara. Tũgĩcokia ngatho ona tũrauga ona acio mataneka wega nĩ tũramenya atĩ mũthenya wao no gũkinya maya kũremwo nĩ gwĩka wega gĩthomo-inĩ mageka wega maũndũ-inĩ mangĩ. Ũguo congratulations nĩ kũnyita itemi thĩinĩ wa kĩgeranio kĩu gĩa KCPE na kũrĩkia na kũgĩa marks icio nĩcio ciaku na ũkĩgĩa na mũthenya mwega na ngoro ndĩkainame. Na harĩ mũndũ wa njĩra Jeff na waciari mero matiga gũgĩkua ngoro. Aciari ndagĩire aciari megũkinya o twendi haha magĩũka makĩnjĩtie success cia ciana ciao. Na thĩinĩ wa aciari acio othe no mũciari ũmwe tu ũracokire kũnjĩra nĩ wega. Mere atĩrĩrĩ, kĩrĩa mwana agĩa nĩkĩo gĩake. Na horo ningĩ wĩgiĩ kĩmako kĩa mathukuru nĩkĩ kĩratũmire mathukuru ma mũingĩ meke wega gũkĩra mathukuru ma andũ kĩũmbe. Nĩ ciũranĩtio mũno. Main grade ĩgakorwo njega mũno mwaka ũyũ, arutwo anake makĩhĩtũkwo kana magĩtorio na njĩra nene mũno nĩ airĩtu. Nĩ ciũria ikoretwo igĩkĩũranio na ndĩramenya mwaka ũcio ũngĩ wa 2021 na rĩu andũ nĩ mambĩtie gũikara thĩ makĩũragia nĩ atĩa megwĩka nĩgetha marore ũhoro ũcio. Ũguo ikaro ha mĩtambo-inĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũgakorwo twĩna mwarimũ Mũcwe nĩgetha tũtarĩrie makĩria ũguo nĩ kuga atĩa ũhoro wĩgiĩ kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2021. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũkoretwo wĩkuo nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano cia andũ kũragana. Nĩ moraganĩte na njĩra nene mũno na mũthuri na mũtumia nĩo mekorete hatĩka-inĩ ĩyo. Gũgakĩũrio atĩrĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. No mũtaaramu wa meciria arauga atĩ ithuothe tũkoragwo na mũrimũ wa meciria. Ũbataraga o wĩkwo kaũndũ kanini gagokĩria maũndũ mothe no geka kĩũndũ ũtegũtanyĩte gũkorwo gĩka. Ũguo rĩ, wega nĩ wĩikarage hingo ciothe ũkĩaranagĩria na mũndũ ũcio ũngĩ. Ikaraga
utekwenda kurakara na ihenya warakara ukagena kahinda ga kuhorera no gacoka gwika kana kugondo mbadae no wahiuka kurakara kwiragwo marakara ni mutino ningi ciiko cia unyitani wa hinya ciiko cia andu kunyitwo migwate ciiko cia andu guthukanira indo ni maundu maingihite na njira nene muno no nginya tucoke baraginyo tuyuria atiriri kari atia kurathie na mbere no nginya tucoke baraginyo tuyurie niki kurathie na mbere na tweyuria ciuria icio nitugukorwo tugithie na mbere wega rekei twarie maundu macio tondu kwaria ni kwenda na wa muratha oka na tukwariria ndeto ciigi niki kiratuma family gukorwo kuri na ngucanio family-ini gukorwo na ngucanio niki kiratuma gukorwo na ngucanio na ni cia family mugokanirira ngarari mukaga kumaniriria mukaga gukiraniriria ugakorwo wina marakara ugakorwo wigire ucio ungi mutingwe ugakorwo ni handu hatarathie wega ni ngatho muthikiriria Goshai gainyusho beshiake nekio Inoro FM turako nyitoge ni thini wa kesha nene ya kuhinga mweri uyu wa kana ni muthenya wa Jumamothi tariki 24 mweri uyu wa kana kwambiriria thenya cio tuko thini wa Inoro FM na Viu sasa tuthie na mbere o nginya thaa 11 cia rucine kiugo gikaheanwo ni Reverend Peter Mwiruri wa Kabiro wa Bethel Church Gatundu North kigoco gigatongorio ni Sami K Daudi wa Chris Joyce Rogo Henry Wawero Rose Jage Julius wa Kigoco Pius Pianist na Trinity Worship Ministry kuena special appearance ya mwenito na twedete netukaheyo mix ya Kigoco ni DJ Josh na DJ Yogi Mugeni mutafania ni
nĩ Wanjikũ wa Gĩtonga. Kesha ĩno ĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inooro TV kwambĩrĩria thaa thita cia ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa mathako akinya, no nginya akuonie nĩwe mũnene nĩguo mũtambũre. Ũguo wahingũrĩra redio yaku na wagĩkũigua mũgambo ũyũ, Njĩtagwo referee mwenyewe. kũu ti kuo cirinyinya mũno. Thikĩrĩria maũndũ marĩa magĩrĩru nĩguo wagĩrĩre. Kwanduka o mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 cia ũtukũ na referee mwenyewe. Aikari Gatamayo, gũthiĩ Mũtamayo, nginya Gĩtamayo, Gatundu, o nginya mĩtũndũ-inĩ. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ wa bata kũrĩ mũndũ o wothe. Mũrimũ wa meciria nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo bipolar disorder. No ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩa mũndũ akoragwo meciria make methe mũno, agakoragwo ndarahota nginya kuma nyũmba gũthiĩ kuonana na andũ arĩa angĩ, akorwo ndarĩ na gĩkeno. Ũyũ nĩ mũndũ ona rĩngĩ akoragwo agĩciria ũrĩa kwĩruta muoyo, kana mũndũ agakoragwo agĩcokia mũno. Mũndũ ũyũ nĩ akoragwo arũmĩrĩirwo nĩ gĩtiribũ gĩa gũkorwo ndarahota gũkoma, meciria make nĩ marateng'era mũno, na andũ aya nĩ makoragwo magĩka maũndũ matakinyanĩrĩte matekũmakio nĩ maumĩrĩra ma ũndũ ũcio. Nĩ wega kũmenya mũrimũ ũrehagwo nĩ kĩĩ, kĩhonia kĩaguo, ona ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Nĩ tũmenyerere ũgima witũ wa mwĩrĩ. Turehere stress ciaku. Rudi utotoni. Ruruta thitairo ĩrĩa ũĩ njega mũno ya gũthũngũtha. Wanaota mapembe ongeze mkia. Ogopa Mungu pekee. Ona wĩ thabarĩ-inĩ tũtitwarane. Nyonya jerasi yaku nĩguo ngĩcimenye. Igũrũ gĩikaro gĩakwa kĩa hinya. Hoshina nĩ mathaa ma Jumamothi thaa 7 nginya thaa 10. Tawĩcirie ngũhũrĩte njeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ mũno. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989, account number nĩ Inooro. Wĩgũrĩre vocha ũingĩre draw-inĩ na wahota kũhũrwo njeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Bei cia baribari. O rĩu gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989, account number nĩ Inooro. Wĩgũrĩre vocha yaku na ithuĩ tũkũhũre njeki. Gĩtwa kũrĩa tangathi arĩa mega tũkenya. Inooro, Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Mĩgambo mĩnyoroku wega ta ya tũnyoni. Inooro, Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 2 tu. Fidelis Wang'ang'a nĩ agũka haha nĩgetha tũthomere rĩu no gũkorwo nĩ ciaku. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name nĩ Inooro, amount nĩ ciringi 100. Nĩngũkũnengereria mbeca ici ndĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgĩikare wĩ stand by mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name nĩ Inooro, amount nĩ ciringi 100. Tuthi na mbere na kuririkana bũrũri witũ, tuthi na mbere na kwĩgitĩra, tuthi na mbere na gwĩthamba moko, gwĩkĩra barakoa, kwaga gũthiĩ mũingĩ-inĩ, tuikara twĩmenyerere. Ikuũ nĩ cingĩhire mũno o wiki ndũraga. Ta rĩu he ngurubu tũkoragwo thĩinĩ wa wiki ĩmwe tũtiagĩte andũ megũkinya o 5 1 week. Na hĩndĩ wĩna ngurubu ingĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno, no Ngai nĩegũgĩtũiguĩra tha. Kahinda ga gũthomerwo matemo ma mohoro nĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro, mogene mutare.
rucini. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Inoro rucini. Ngucunge muhera mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Mathukuru ma mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ marandĩkithirie ũhotani mũnene maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCPE marĩa merĩga kwanĩrĩrwo maringithanĩtio na mathukuru kĩũmbe. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũrutwo wa mbere Lucy Wairimũ Kariuki araumĩte thukuru-inĩ wa mũingĩ wa St Agnes mwena wa Farisho na aregwatĩire marks 425 kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Sister Felista Nyokabi. Ciana 22 nĩ irarĩ na marks 400 gũthiĩ na igũrũ thukuru-inĩ ũcio. Nakĩo kĩmwana kĩa mbere kaunti-inĩ yo Samuel Kamunyo onake araumĩte thukuru-inĩ wa mũingĩ wa Lower Sagana arĩ na marks 423. Nake mũrutwo ũrĩa ũratongoretie gĩcigo-inĩ kĩa Mwea ararĩ na marks 408 ũrĩa nĩ Masejeri kuma thukuru wa mũthingi wa Kinyaga. Jerry rĩu arahoya ũteithio kuona areragwo nĩ showe na gukawe ũrĩa ũrutaga wĩra wa ciĩbarũ wa Kware. Mwandĩki witũ Kirinyaga Johnson Mũrĩithi arĩ na riboti njithiranu ĩgiĩ ũrĩa arutwo marekire kĩgeranio gĩkĩ kaunti-inĩ yo. Arutwo a cukuru cia mũingĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ maronanirie ũhotani mũnene thĩinĩ wa moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kana na kĩa mwaka wa 2020 na kũrĩa mũrutwo wa mbere kaunti ya Kirinyaga araumĩte cukuru-inĩ wa St Agnes mwena wa Variso arĩ na marks 425. Lucy Kariuki Wairimũ kuma cukuru wa St Agnes aronanirie ũhotani mũnene thutha wa kũgĩa marks 425 kũringana na mwarimũ mũnene wa cukuru wa St Agnes mwena wa Variso nĩwe Sister Felista Nyokabi. Ararĩ na ciana 42 irĩ na marks makĩria ya 400 gũkũ akiuga nĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ka arimũ o bamwe na mbundi ya cukuru nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ Patrick Kimato na mũthenya wa ira kũrarĩ na gĩkeno kĩnene thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa St Agnes. Onakĩo kĩmwana kĩa mbere kaunti ya Kirinyaga kĩraumĩte o cukuru-inĩ wa mũingĩ wa Lower Sagana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia na kũrĩa kĩrenyitĩire marks 423 na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Samuel Kamunyo. Narĩkia thukuru ndĩrenda gũgatuĩka neurosurgeon. Nĩ kũrarĩ na gĩkeno kĩnene thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa Lower Sagana gũkũ aciari na arutwo magĩtongorio nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ wa Lower Sagana ũrĩa ũĩkaine ta Geoffrey Mukuba. Nĩ challenges nyingĩ mũno iria tũkoragwo tũkĩhĩtũkĩra, ciana igakorwo na mathĩna maingĩ mũno na ihotete kũgĩa marks icio ti kaũndũ ga gũthaka. Koguo nĩ ngatho kũrĩ Ngai na nginya hau atũkinyĩtie gũtũma thukuru itũ wagĩrĩre. Gĩkeno ta gĩkĩrarĩ thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Kinyaga thutha wa gũkorwo atĩ cukuru nĩ ũrakorirwo ũkĩruta mũrutwo ũrĩa mwega kuma cukuru-inĩ wa mũingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea na kũruta mũrutwo ũrĩa na marks 408 ũrĩa ũĩkaine ta Masejeri na ũrĩa watiganĩirio nĩ nyina wake arĩ mũnini. Ndĩrahĩtũkagĩra mathĩna maingĩ gũthiĩ cukuru ndĩteirio ngareterwo nĩ guka tenda gũgatuĩka pilot. Reto nĩ guka wake nĩwe Peter Gĩthĩnjũ bamwe na cũcũ wake thutha wa gũkorwo atĩ nĩ akorirwo agĩtigana nĩ nyina wake gũkũ makiuga rĩu kwa ihinda rĩrĩ marenda ũteithio mũnene getha mwana ũyũ akorwo agĩthiĩ cukuru wa secondary. Thĩna wakwa ũrĩa mũnene kwanza rĩu ndirĩ mbeca ndĩrarigwo ngwĩka atĩa, mwana nĩ ahĩtũkire nĩ ũcio tondũ wĩra ũrĩa ndutaga niĩ ndutaga wĩra wa Kware. Njeri ndi cũcũ wao nĩndareheirwo nĩ nyina mũnini na nyina akĩhe cukuru ndiĩ kũrĩa athire ningĩ kuga mwana ndĩgũtene ngũmũtungata ta nyina ũguo ndamũtungatire. Rĩu niĩ hinya ũrĩa ndĩte naguo no wa gũthomithia korwo nyona mũsamaria mwema wa kũmũthomithia ĩ no njuge nĩ kwagĩrĩire. Na mwarimũ mũnene wa cukuru wa mũthingi wa Kinyaga nĩwe Royce Ndung'u nĩ araugire mũrutwo ararĩ gĩtũĩ kĩnene thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa Kinyaga na nĩ ekwenda gũkorwo akĩnyitĩrwo na njĩra nene nĩgetha akorwo agĩkinyanĩrĩria kĩroto gĩake. Na nĩ gatũmĩte tũgĩe na igweta rĩega na koguo to nĩ katũpromisĩte nĩ gegwĩka wega noguo karekire karanyita marks 408 nĩ tũĩ ona kehoko aciari ako magathomithia matikũhota tondũ gaikaraga na cũwe na gukawe na koguo nĩ tũrahoya mũndũ wothe wa wendi mwega kairĩtu kau nĩ tũramenyaga background yako nĩ ti njega mũno. Inoro FM ngĩthirana ciĩgiĩ gĩthomo kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
imwana iria cioruraga barabara-inĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu riu marenda thirikari yũmbe mĩtaratara ya kũmathaitĩra na nginyagia kũmanyitithania na bamĩrĩ ciao ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ ikinya-inĩ rĩmwe harĩ kũhukia bamĩrĩ ici. Bamĩrĩ ici irenda thirikari nene yoerere mũbango ũyũ ikiuga thirikari cia matũra nĩ iremereirwo. Salome Murugi ni aratarĩria. Mwaria wa ciana cia kũrũra barabara-inĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Juma Akumu arauga atĩ ikundi itiganĩte iria nĩ hamwe na atongoria a ndini nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo mũbango-inĩ ũcio, akiuga atĩ thirikari cia kaunti nĩ cionekanĩte kwaga gũtangĩkĩra bamĩrĩ cia kũrũra ũrĩa kwagĩrĩire. Serikali kuu inafaa kudevelop a legislative policy specifically on rescue and reintegration and support of street families. Na iwe is spearheaded by the national government, na government ihusishe religious leaders and non-governmental organization. Akiaria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Juma nĩ ahithũrĩtie atĩ bamĩrĩ nyingĩ cia kũrũra barabara-inĩ nĩ cithiĩte na mbere kũhinyĩrĩrĩka kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, na kuongerera atĩ mbeca iria ciamũrĩirwo ikundi itiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria bamĩrĩ icio gũcokanĩrĩra na andũ ao kana gũtwarwo nyũmba-inĩ cia ciana itiahũthĩkire ũrĩa kwagĩrĩire tondũ mũbango ũcio warĩ wa ihinda rĩnini tu. I am aware kwamba government kupitia agency inajiita Street Family Trust Fund will disburse funds kwa so many agencies kurescue watoto wa street especially wakati wa COVID. Ukiangalia namna hizo pesa zilitumika, hawa watoto hawakubenefit hata kidogo. Wale watoto walikuwa rescue wakati wa COVID waliwekwa for detention rescue center for 3 months, then after 3 months wakaachiliwa karudi kwa streets. Juma arĩtie ororĩrĩ MCA wa Gũthukio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Mary Goreti athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa ikundi itiganĩte cia andũ gũtangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na kũheo mĩeke ya mawĩra nĩguo oro nao mahote kuerera mĩtũrĩre yao. The persons who are actually marginalized to be considered in every sector, being public or private sector. Nobody actually made an application to be a marginalized person. But because of the state that one finds himself or herself in, let that state not hinder him or her from being employed. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Ja bũrũri-inĩ atĩ Raul Castro nĩ anĩrĩire gũtiga wĩra ta mũtongoria wa kĩama kĩrĩa gĩkoretwo wathani-inĩ bũrũri-inĩ wa Cuba agĩkinyia mũthia mĩaka 60 ya ũtongoria wa bamĩrĩ yake bũrũri-inĩ ũcio. Castro wa mĩaka 89 erĩte ujumbe wa kĩama kĩu gĩa Communist atĩ araneana mathaga ma ũtongoria kũrĩ mũndũ mwĩthĩ na wĩna mayũ ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa gĩkĩ gũikĩrio kura mũthia-inĩ wa kĩgomano gĩa thikũ 4 gĩa kĩama gĩkĩ. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũtiriha wathani wake na wa mũrũ wa nyina Fidel Castro ũrĩa wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1959 thutha wa thirikari kũhagũrwo. Na ona gũtuĩka Castro ndarĩ aranĩrĩra ũrĩa ũkũiyũkia ũtongoria wa kĩama, President Miguel Canel nĩwe worotetwo. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gũithĩrana wega wona ciehanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Irio ciena mũcamo mwega rĩ nĩ mũtukanio wa indo nyingĩ ngũrani, nĩ ũiguano wa andũ a mũciĩ na arata. Iyo ngima ĩna cama seya Kai atarĩ ũhiki kwagĩra. Ndĩrakwĩra ĩyo keki yuma na cama tiga tu. Nĩ ndĩti ya mbere Ngenete ma no tucemanie rĩngĩ rũciũ. nĩ Christmas gĩcagi Kũrugĩtwo na mũtu wa soko mandakwĩra nĩ mũhono mũtheri. indo ici ciothe ciarugwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kĩrĩa gĩothe waikia kanua ũkoragwo gĩkũngũĩra. Soko, made for good food. Wĩgũrĩre bagiti yaku ũmũthĩ. Pigwa jeki na Inoro FM. Wĩ mwega rũcinĩ. Simon Karefa wa Kamau. Wĩ mwana ũrĩkũ brother? Gatũndũ South Gĩtwe. Wĩ harĩa Gĩtwe? Ndĩ Gĩtwe Gatũndũ South. Wĩkaga atĩa mũnene? Ndugaga wĩra wa mũkawa. Wĩ mũndũ wa mũkawa? Ndugaga wĩra wa mũkawa. Nĩ kwandĩkwo kana wĩra nĩ waku? Wĩra nĩ wakwa. Wĩra nĩ waku? Rĩu ũngĩrora thimũ yaku rĩ, nĩ ndagũtũmĩra ciringi 250,000
Thengio Ngai, thengio Jehova, thengio Ngai, nĩguo. 250 rĩ ciathiĩ kũrĩ we nĩguo korwo twĩka guo Ngai amũrathime na mũrotura inoro. ũngĩrora thimũ yaku Simon Kareba wa Kamau rĩ ndakorwo ndona message. ona wona message nĩ nyingĩru nĩ Ngai. Congratulations. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tukũhũre njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone ya wanga na makĩria ma ciringi 100 o rĩngĩ wĩgũrĩre vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tukũhũre njeki o rĩu. Chico, kari we, ndwagĩkenga mũno kairĩtu. Nĩ wega mũno. Ũyũ nĩ wĩra wa thabuni wa Geisha. Ndiretĩkia ngothi yaku ĩnyorokete wega ĩ. Nĩma, kaĩ ũtarĩ ũrageria mathabuni ma Geisha marĩa mena ũkĩ? Ũrenda kuga nĩ mathabuni maingĩ? Nĩguo, mena coconut milk ya kuororoia ngothi yaku, aloe vera nĩ ũndũ wa kũiga ngothi yaku ĩrurĩte wega, na shea butter nĩ ũndũ wa kũiga ngothi yaku ĩna ũgunyu. Naguo ũkĩ ũrokĩra ha? Mathabuni maya mothe mena ũkĩ ũrĩa ũkoragwo na antioxidant na antibacterials iria ihotithagia ngothi yaku kũiga ũgunyu. Rĩu ta teng'era ũthiĩ ũgũre thabuni wa Geisha ũrĩa ũkwenda. Be strong and last long. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. We mwega rũcinĩ. Simon Kareba wa Kamau. We mwana ũrĩkũ brother? Ndĩ Gatũndũ South Gĩtwe. We harĩa Gĩtwe? Ndĩ Gĩtwe Gatũndũ South. Wĩkaga atĩa mũnene? Ndugaga wĩra wa mũkawa. We mũndũ wa mũkawa? Ndutaga wĩra wa mũkawa. Nĩ kwandĩkwo kana wĩra nĩ waku? Wĩra nĩ wakwa. Wĩra nĩ waku? Rĩu ũngĩrora thimũ yaku rĩ nĩ ndagũtũmĩra ciringi 250. Thengio Ngai, thengio Jehova, thengio Ngai, nĩguo. 250 rĩ ciathiĩ kũrĩ we nĩguo korwo twĩka guo Ngai amũrathime na mũrotura inoro. ũngĩrora thimũ yaku Simon Kareba wa Kamau rĩ ndakorwo ndona message. ona wona message nĩ nyingĩru nĩ Ngai. Congratulations. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tukũhũre njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone ya wanga na makĩria ma ciringi 100 o rĩngĩ wĩgũrĩre vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tukũhũre njeki o rĩu. Tawĩcirie ngũhũrĩte njeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ mũno. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro. Wĩgũrĩre vocha ũingĩre draw-inĩ na wahota kũhũrwo njeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Bei cia baribari. O rĩu gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro. Wĩgũrĩre vocha yaku na ithuĩ tũkũhũre njeki. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Joram Kimandi Gathemba. We mwana ũrĩkũ Joram witũ? Kĩrĩnyaga itũra rĩa Rwambiti. We Rwambiti? Mũcũngwa. Kĩrĩnyaga wĩkaga atĩa abai? Ndũkũmaga na boda. Arĩu abai marĩ mũthenya boda ingĩragia kĩ? Wĩra nĩ mwĩtanu mũno na matano matirakinya. Haya. Aha. Rĩu nĩ warora thimũ yaku? Nĩ ndarora ini. Nĩwona kĩndũ? Message yone ya kuma gũkũ kwa Inoro tũgĩkũhũra njeki na ciringi 100. Ngai wa moya rotura gĩteithia. Onawe ũrathimwo mũno na mbeca icio igĩgũteithia. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tukũhũre njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone ya wanga na makĩria ma ciringi 100 o rĩngĩ wĩgũrĩre vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tukũhũre njeki o rĩu. Nĩ thaa 2:14 reke twethane na mũhotani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Halo. Habari gani? Ũkuga atĩa mũnene? Akĩkũria ciĩ. Nĩ njĩtagwo Jeff Kuria. We nĩwe Paul Gacanja wa Ngahũ?
Rucio. We mwena ũrĩkũ brother? Gĩthubukia. Alo? Alo, Gĩthubukia. Wĩ Subukia? Na kuo gũkũ nĩ kwa Inoro na nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwapigwa jeki. Na rĩu ũngĩcoka ũcũthĩrĩrie thimũ yaku harĩa SMS-inĩ rĩ. Ndagũkũmbũra igana. Igana. Rĩmwe ya njomo. Yekũngũĩra. 100 rĩmwe. Rĩu icio rĩ. Wĩkaga atĩa? Niĩ ndĩgwaka njakaga. Wĩ bundi kana wĩ mũndũ wa moko? Bundi. Wĩ bundi? Wa mahiga kana wa mbaũ kana nĩ ciothe? Njakaga bara. Wa wakaga bara? We ũkĩrĩ na bahati. Rĩu ũgĩtinde wega na ũgeithanie Subukia. 100 nĩ ciaku Paul Gacanja wa Ngaho. Nangĩkena Jeff. Na ũkĩgeithania kwanyu mũno. Ngeithania. No tinde wega. Ngĩthiĩ nyoko. Ũkĩrĩkĩigua haha. Nĩngũmũgeithia. Mũgeithie mũno. Thank you very much. Haya, icio nĩ cia asante, icio nĩ ciathiĩ. Igana rĩmwe rĩngĩ nĩ rĩathiĩ, rĩu ndatigaria magana merĩ. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Wewe mbeca-inĩ mũthenya wa mũthĩ. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Tawĩcirie ngũhũrĩte njeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ mũno. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989, account number nĩ Inoro. Wĩgũrĩre vocha ũingĩre draw-inĩ na ũhota kũhũrwo njeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Mbeca baribari. O rĩu gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989, account number nĩ Inoro. Wĩgũrĩre vocha yaku na ithuĩ tũkũhũre njeki. Kĩrĩria ciĩgiĩ kwĩthemana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ twĩtheme kũgeithania na moko na kũhĩmbanĩria. Kĩrĩria 89, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Nĩkuo aciari agĩkũrĩa na magakĩhurukia wa last year abnormally. Nĩguo Agacoka agakania andũ mathi thiori kwanja andũ arĩa mena gũkĩrwo bici andũ nĩ matige gũthiĩ mũciĩ andũ nĩ marie na ciari na thimũ nĩguo andũ nĩ matũmĩre ciari mbia na thimũ ona kamũrimũ yes kĩhithi waku ũgathiĩ na kĩgoro hau rũu rĩu andũ nĩ makĩrĩa ciari that's kwire on mũtungatĩri wa ACK ya gũthikwo Wednesday nĩ roka koguo reke twĩre andũ atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩkuo andũ nĩ matige kũinũka andũ nĩ matige gũtukana ũguo tũrerwo na igũrũ rĩa mothe twarora trend ĩrĩa kĩrathi nayo andũ nĩ matigane na andũ akũrũ nĩ matige gũthi kũrĩo nĩ matige kũmatwara magongona-inĩ nĩ matige kũmainvolve maũndũ-inĩ tondũ ũrĩa maramainvolve noguo marathiĩ makĩrehaga mathĩna maingĩ yona kũinũka ndaregire rĩu mũndũ ndĩikare gwake mũndũ ndĩikaria andũ mekale mũciĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda gũkũhighlightĩra nĩ atĩrĩ ndiũkana nĩ ũnoticĩte ndiũkana wĩra kũgera Uhuru Highway Uhuru Highway thaa ici rĩ ĩna ciana nyingĩ mũno na ciana icio warora ũkona rĩu ti iria cia street ici ciana irauma mũciĩ ciũka iharacia andũ bara and I was wondering nĩkĩ gĩtũma thirikari entertain maũndũ mamwe mekĩke macoka gũtuĩka kĩũndũ kĩngĩ twana tũu tũiyũrĩte bara tũmwe nĩ tũirĩtu tũnini mũno twĩ kũu bara bara ĩno nĩyo main bara ya kũingĩra Nairobi Uhuru Highway koguo nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ ciana icio rĩ she under what threat besides gũkorwo she under what threat rĩ andũ barabara-inĩ ĩyo rĩ are they safe tondũ ciana ici wakinya tũroya gatauro tũroka na gatauro warũgama rĩ gaoka ũkũhurĩra ngari no nginya ũrĩkie igũra gĩcicio gaikie kĩndũ then you are wondering ciana ici itũmĩtwo nũ na ciana ici nĩ ironeka rĩu ti chokora irauma mĩciĩ itũmĩtwo nĩ aciari arabu aciari angĩ makũrigithagia yani we ũrutũrĩre mwana nyũmba athiĩ agakora ndĩrambararuta wĩra amahoe we ũikare kũu ureherwo ũrĩe besides that twana tũu tũingĩ nĩ tũirĩtu watu exposed to what dangers mũciari nĩ ũreyũria ciana icio wacitigĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ thirikari ya county government ya Nairobi ona thirikari ĩno ĩngĩ nene nĩ marahĩtũkĩra hau then makeyũria atĩrĩrĩ ciana ici ciauma ku all of a sudden ciana nyingĩ ũcio ũrĩte Uhuru Park Uhuru Highway rĩu rĩmwe nĩ gũkwenda kũroragwo maũndũ mangĩ nĩ wariganĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ rĩu nacio street children kana ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ nĩcio irakũrĩra andũ kĩndũ gĩtagwo icicio
kwina cases nyingi muno no rimwe thirikari ri ndwi thirikari nimwe nitumeingagirira na no ithui tutumaga ciana icio tondu ni thiaga taoni rimwe na rimwe kana ringi riria ndina kunga kiharuruka ri ciana icio ihoyaga mbeca ri ciarikia kuhoya uguo he handu ithiaga ika offload igacoka igacokera ingi uguo irehagwo no aciari irehagwo ni andu agima irehagwo ni andu mena meciria makinyaniru uguo tete matimenyaga uria mareka wa mbere ni kuri ciuka kuhoya tondu ni ciagite mbeca na kou mitani ikarehwo town ciuke cihoe mbeca tondu guku ukiri woe na ni kuri ingi ciuka go take advantage na ni tibira wa thirikari ati guthi akorogamia kuria we ni kiureka guku mwena we tiwira wao no Jeff thirikari gukire kundu kuingi tariu goria an example oria tariu ni ndeuragia atiriri nona haria bypass bypass etago eastern bypass haha maroroi hau maroroi ri umete na rwaka ri hau maroroi ri every day gari irathondeka ri ninya kuma na rwaka ri ninya ikahingiriria iria cia kuma na thika igoka ikahinga igekira ri ninya Runo kitatagira thirikari georia atiriri andu atinge ikara borithi na ngari na computer mbeca ici na mpesa andu maikaraga haha andu othe mere nicio ingi ithatu magakanya kanyu ithano uri utari agatwarwo ona ndagatwarwo borithi kiamete akarara kou uguo kwi maundu thirikari andu agotina magituongera magoti ri ati agaveturu ni haicire ri matiro ri aremia mbako bururi uyu riu ri makaruga mahau wahota ona we ri ona hota gwikora ki hau overlap nyine uguo ri mtego wa panya huingia waliokuwemo na wasiokuwemo ndega ku overlap ni guoya eke ngwiro ndu mwamuratha thina witu munene na thirikari ndindange kwira uguo yes nona hare hetagwo girigiri nigetha hoke hathondekwo uguo hathondekirwo ri ni kwaga mitugo gwitu guthondekaga raini 4 raini 5 hindi twaumite ruracio na kuu Nyahururu ndakinyira hau Nyahururu hau girigiri thaa 2 twaumire hau thaa 9 cio tuku tondu wewe na haraka nyende na haraka thothe twina haraka tukahinganiriria hau uguo thirikari tio problem we are the problem na muthenya uria gugekirwo computer urauga hau wow varapungori yokaigwa muthigari agikigwo hau na computer yake ya mundu akero ichi akondore ona tiforithi haigirwo kithero kinene kamiti andu bathi bakara otiregera take mau eta wishful thinking reke ngwire mangihurura mahiga hau nginya macungukwo borithi yes au Kenya is a coward akikoro Kenya bururi umugima wekirirwo heho ndimicukira muthenya umwe ri minister umwe tu ginya andu amatatu aria moekaine guti mundu ungi mahutia mahehirio ni mundu umwe ri Kenya is a coward niguo tuametua na wa muico kaire tukauga tangatho ni Fidelis gathomete wega muno gaikana cucu na guka kaire tukau nako ni ngwenda kumiki hoya rimwe mundu ungikiona Wangui wa Ngiricini niki turatinde tukiaririria mwana umwe wina cucu na guka the next woman rep for Kiambu County mundu ungiona Wangui wa Ngiricini ndamwira atiriri ucambeti umuthe inoro ati ni kiki giria mwana ucio akora githifo mwana wekuo oguo tuge ona gutao tinda gugethwa ati wendi mwega tutu me wakaga athie arie na Ngiricini ati tindake geithania Wangui wa Ngiricini atiriri kana gathoma guku Kirinyaga gatuika star kana gacucu na guka na cucu na guka matire no hoti Wangui wa Ngiricini ndauga niwe twathurire akoro Wangui ndekuoneka ndaguyetha minyi mwana ithomithie tondu guku ona keno thomithie na tutigithie tigetinda tukiurio horo akana kamwe ati Kirinyaga na tondu kahaira itwo Jeff no tukabuata kana kathire form 1 kaka guthie andu acio atatu turoke tucamburire haha governor Wangui wa Ngiricini na wakaga ndu wakaga atumia acio ri atakeri ndakimere nu guthomithia mwana ucio na rekia twire tiatire na kou ati turaririe macinani arekia twire ati ngania no rathomithia kairetu kau gatige guikara moko-ini macucu na guka ndikande ko nyina mutumia nake ongiuga ati areire mwana nyina akehe cuguri
kwira thina muingire kengwe riu tucokie ngatho nginya hau twakinya kwira maundu maingi muno ke twambiririe tabarira itu muthenya wa muthe ni tondu wa mathore maikarite uhoro wigie bara kuria micine itu ri bara ni cingihire muno gatagati ka riu we na muru wa nyukwa kana we na mwari wa nyukwa makarwa magatumanagira andu magekaga ciiko cie magigi bara icio cia ciana family-ini citu cietagwo na githungu siblings rivalry. Andu maciaranĩirwo na mationanaga ruheni. Ukeyuria atiriri Jeff mundu niki makorwo makiurania na mwari wa nyina na muru wa nyina. Jeff ni uwi ni kuri andu mundu na muru wa nyina ona matigeithanagia. Mundu na muru wa nyina ona matiuranagia wathieku. Mundu na muru wa nyina ona angirwara ndamuragio rwarite ku. Mundu na mwari wa nyina ona angikua ndangithii mathiko make. Ni ruthuro ruria mathuranite. Niguo. Ukeyuria atiriri tukinyaga hau atia. How do you arrive at ciana tureretwo hamwe twaciarirwo ni mutumia omwe twakomire ndemwe tugiciarwo ni mutumia omwe tukirererwo muci omwe tukirererwo tukiigana na riu umuthi turi agima gutiri urenda kuona uri ungi. Niki gitumaga andu maikarire hana uguo na andu makinyaga hau atia iria yuragio how did we get there? When did the rain start beating us? Ni ha ndeto ino yokire nigetha twikore hau riu turi. Undu umwe ngauga atiriri maundu mangi andu magikane matieciragia uria maroka tondu bara imwe cia family ri iciaragwo kuma andu magikura matieciragia ni irarerwo no ireragwo o andu makireragwo na njira nguhe ni atiriri o uria murakura ri niguo aciari maditamainaga kana ni mugutura mwindugu kana ni mugutura muthura-ini. Undu wa mbere ni kuri micii aciari meka mwene mekipendeleo ni mari mwana mwega na mwana moru miario ke wigua gakiario ni aciari imwe kaigwa makiuga atiriri nie ri nie kama wako ri ni menyaga atiriri utiro ndungihitana guku ona ciana itingirarira ni wairimu riria guku ri ni menya maundu mothe mesawa no kwina ciana ingi wathi wagura kindu ringi ona muciari ndakoragwo conscience niguo ndakoragwo conscience ate niguo areka athi muthenya uria arathi gucopu agura kindu ri arehagira ciana mwana uria ringi umukenagia ukaigwa ndathi na hau bara ndacemania na irato ici ndona ta cingĩigana wa ngui ndathi na hau ndakora kagoti gakai ndona ta kangĩigana wa ngui ogiciragia no kaundu kanini ri o hau no ho anjagia gu create uthu wa wangui na ciana iria ingi mwana ucio akamenwo ni ciana iria ingi agakura makiiguaga ni mwende mwana ucio agakura mwana uria niwe ungitumwo kuriwe akwire undu to niwe uiguaga aciari amwe ara marare hau kabere ri nao mari thina wa kuria utuitwo no tuitwo utari mundu wa matuireire ukaigua mutumia ri ndendete ciana iria tuite kwa muthuri endete aria tuite kwao ginya amwe aria tuite brother ciake na sister ciake ametaga wa maitu na aria angi akameta maitu no aria angi agetwa baba no aria tuite kwa muthuri ona ni ameta giki na ni ciana ciake yakauga giki kimusapiri agakimena biu tondu agituite itho wa muthuri ciana icio ciagi marari division eo yekirirwo ni aciari ao ri niguo reflectaga niguo yonanagia ikahana he mundu urori atiriri we githe tuo wari mwega muno githe tuo wareretwo wega muno githe tuo tera gote we mireti ni uria we mwega no ndu akionire thina ndu agithire uru tondu ko kamuturire gatiagirire ni undu wa kwendwo ku no kondu etikirie guthoma ni undu wa kwendwo ku no kondu achievire maundu maingi muturire-ini ni undu wa kwendwo ku na guturikio kuria waturikitio ri ona ndu etikirire guthondeka future yaku tondu already muciari ni arakuonia atiriri maundu maku me moko-ini makwa you are safe in my hands ndukana makione aya angi we guku niwe kusema niwe wihokagirwo maundu mothe ona magithie ni wotigagirwo service ya ikumbi no we ungihingura urute barigo meru ari angi othe gutiri ungiruta ona mangihuta nawe watigwo ku gatigwo githamaka ukimeraga geriai muone tondu ni ndihokeirwo maundu mothe riu nawe in future
niwe koraga ngikoka muturire gatia gukire wega aya angi nao hindi yao ya kwirihiria gakorwo yakinya undu uria ungi uratuma micii igie na siblings rivalry ni aciari acio metagwo the absent parents aciari matakoragwo kuo mationekaga na matire ho mahe ciana guidance na absence na mithemba iri ni kuri aciari absent physically kimwire matire kuo ni mathire kwinyuira pombe maturana ku irabu ni kafiu maigite nyumba na maikara nyumba ri maroka nayo nyumba koguo no undu umwe no mangithire tondu no kanyumba okire kunyua koguo ne nyumba ne jari no undu umwe tondu mundu arariria tondu okire uria nyuite muciari uria okini uria ekuo ni present nyumba no ne present we how to ari o how to muciari ndaheanaga guidelines ndaugaga undu nderaga ciana uguo ni uru ndenda kuigua ciana ciake ikirwo ona mwana wake ndungimuria by the way ni aria nginya mwarimu angiuga cukuru mwana waku ni araire karamu ka mwana ungi muciari ucio aguruka ngoma mwana wake ndakerwo niguo mwana wake ndakagweterwo mwana wake ciana icio igakura muci utaranagirio muci uteragwo ni uru muci uteragwo gwakwa gutingikwo muci uteragwo ithue tutikarago no muciari ni available no ni available hatari undu areka ni available hatari guidelines araheana ari o hau muciari aikarete o uguo ndari undu amenyaga ciana igatua kurwa tikana thiko ciana ni irwaga ni irwaga ithu tukirero twarwaga muno twarwaga rucini tugithi cukuru tugathaa mugwanja tukarwa hwaini nina ndiuragia niki andu marwagira to bara icio riu ugakora muruire ni ta my brother turumaniriire kuirana my brother turumaniriire ta Mwangi thiko ici ni wa haha uguo riu ni ara maikaraga uguo my sister jeki akanyamu tukaira rutine tugithi akajugita riu nanona ni ndare tugatagate kaihi kuona ndare gitomboi tukarwa na ni rocini na turathi cukuru tukarwa na no turirwa lunch na no turirwa hwaini ndiuragia niki andu moranagia riu icio ni atiriri aciari rimwe ni mara contribute to maundu maya niguo utondu wirana ucio wa guthondeka atiriri gaka niko kana karia kega gaka niko kana karia na riu magimara it reflects in these children no gacoka kona riu ningiri ona ange ningi matiraga aciana ingima mararehe siblings rivalry andu mari angima ugathondeka uria wathire wega ri niwe mwana riu watarate gwaku mundu uria uthite wega piu negacuri frajethi ndakiona gwa TV-ini na radio-ini riu ni agacuri gathondeka atiriri ucio nowe mwana uria aciarite aciangiria kurogota Tobatikiria hani tukwamba gutigira hau tucokererie ririkana umuthi no ndikuhenegeria ciringi ici 200 ciatigara thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name Neinoro amount ni ciringi 100 utume na tukucoke tuguikirie mbeca ici 200 maya meri ndahe andu eri already ni ndanegereria mutumia wiretwo Ruth Karwana Karani na Paul Gashaja Wagaho kuma kure Subukia no gukoro ici ni ciaku thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name Neinoro amount ni ciringi 100 Ndũmĩrĩri njega kuma Arifu kuri mbeu njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na atumia wĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria ngũkũ oro ũndũ ũmwe na mĩmera rĩu no wongerere magetha maku oro ũndũ ũmwe na mbeca bengi na kũrĩma ũrĩmi ũrĩ na umithio kwaria na Arifu no wĩingĩre kũrĩa SMS-inĩ 22744 Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Kwana tia mwanane? Dereva. Ni na wenyo. No igwate cionka ate anyamo. Niguo ndari gotho wane. Ndaya ko hai. Penya na munagani. No wona nyamo. Cieho. Nyamo nende. Ni matatu brother, macio ri. Niguo. Heana squad.
heana squad tiga maundu maingi brother wambe uthii ukaria indo mutumia ekaga atia mutumia na gasauni gake no ndukuhikia mutumia ungi uhikia mutumia ungi hau ona hatie rucio ona jefu eno mu indo ile ya yake ndije kira kuongelera ungi atongereire Thank you bro James gathu tigana nyoks nego aenda gucungirira ngui ha gura vocha ya shiringi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya shiringi 3,000 smartphone ya waga na makiria ma shiringi 1,000 origi wigurire vocha ya shiringi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oriu aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe tiga kwĩhoka acio mũrutithanagia wĩra nao ona arata aku ikarania nao mũraihanĩrĩirie ũtakĩũĩ kũrĩa mekũgereire na no ũcio mekũhutanĩtie nake nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa ona waku kũgiria COVID-19 gũtherema. Goshai Gainyu Shube ciake nikio Inoro FM turakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kesha nene ya kũhinga mweri ũyũ wa kana nĩ mũthenya wa Jumamothi tarĩki 24 mweri ũyũ wa kana kwambĩrĩria thenya cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro FM na Viu sasa tuthiĩ na mbere o nginya thaa 11 cia rũcinĩ. Kiugo gĩkaheanwo nĩ Reverend Peter Mũirũrĩ wa Kabirũ wa Bethel Church Gatundu North. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Sami K, Daudi wa Chris, Joyce Rogo, Henry Wawero, Rose Jage, Julius wa Kĩgoco, Pius Pianist na Trinity Worship Ministry. Kwĩna special appearance ya mũini twĩna twendete. Nĩtũkaheo mix ya Kĩgoco nĩ DJ Josh na DJ Yogi Mugeni. Mũtabania nĩ Wanjiko wa Gĩtonga. Kesha ĩno ĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inoro TV kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ. Mogene motare Inoro FM. Aya, weka, kaede. Tawĩcirie ngũhũrĩte njeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ nĩ ũhũthũ mũno. Ngũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro. Wĩgũrĩre vocha ũingĩre draw-inĩ na ũhota kũhũrwo njeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ mbeca baribari. O rĩu ngũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro. Wĩgũrĩre vocha yaku na ithuĩ tũkũhũre njeki. Inoro gene motare Inoro FM. Inoro pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Nĩ ndona mĩwani. Nĩ wacũthĩrĩria thimũ? Ndona message ya mbere 150. Ĩngĩ ndona 120. 150 na 120 ciothe itiragĩũka 270. Mwathani wa igũrũ, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jacob, Mwathani arogocwo. Amina. Ũcio akĩrĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani agocwo na Inoro rĩtũre mĩndĩ na mĩndĩ. Onawe ũrathimwo mũno. Pigwa jeki. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tũkũhũre njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone ya wanga na makĩria ma ciringi 100 o rĩngĩ wĩgũrĩre vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tũkũhũre njeki o rĩu. Pigwa jeki. Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakaimoge nemotare Inoro, Inoro, Inoro FM.
netha ithatu itigetie ndagika 16 ndagika ici 16 reke twiyuranie kiuria kihuthu kigie mbeca ici ndinacio 200 nigukunengereria baadaye tutanathie thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi ngiri kana ni ciringi 100 tu kuma riu hau mbeca nigukorwo winacio reke tucokererie no wageithio ni Francis ndageithika gacuri arauga atiriri kiria kiratuma bara ici cia mundu na muru wa nyina kana mwari wa nyina cingiheri no wiru tu gutiri na gitumi acha riu ri no wiru peke yake ungiona ki arauga haha atiriri ndanauga ritwa riake na ni wega wa muratha gwitu tuhurithanitio ni mami atugayukanagia maita meri tugeragia gwethana mami amenya agatuhuruja acio ni aciari aria nao mareraga ciana ciao na wathonge witagwo atiriri divide and rule yeah bokoro ni rĩrĩa okire gũkũ rĩ amenyire atiriri andũ mahotanaga bara nĩ gũkorwo maiguanĩte no ukinye handũ umagayũkanie andũ acio maikare methu yeah mũgĩkũyũ na gũkũ rĩ akirwo adu ana gukorogoro ne getho wherever this word came from na getho ke ure nikireaga andu haya akionithio jaru ici na gukuri ene nyangori na nyangori icio ri ti andu ni mareaga andu kuri anakuo ri agithia kimonithia oru wa mugikuyu na makirwo ri anake ri kuringana na resistance iri nayo ri ne moici riu muthungu hau gatagatiri ni arahota muno gwathana tondu ni aramenya already ni ekirire enemy gatagati ka andu acio marieri koguo ni kuri aciari ciana ciao ona ciagimara athondeka gakurufu gake gaciana iria ekwenda aria arenda ku manipulate na aria against aria arenda ku manipulate most of the times aciari magwaga na mwena uria uri ciana iria irere igatugerio iguru ri aria matari acio mathomire muno magiuka Nairobi Jeff makiandikwo mawira riu maigua wona ku Inoro aga mona gwo ku TV ni aga maigua gwo bunge andu acio mundu ainuka kwao ginya mukuru ba guthi gwithamba agutungate akamba agatiga maundu mothe ambe ethambe ringi ona konie gwithambite nigetha athere pio na ikara na nguo theru tondu Jeff nioka ugakiona treatment ira ekuheo mwana ucio ona aria maturaga kuu ni mekuigua ginya ruo tondu mundu ucio egutiritwo kiundu atiritwo kiundu onawe warora uguo karigwo tondu niki gwathi we uturaga kuu niwe utumagwo cukari niwe utumagwo dawa ya ng'ombe niwe utumagwo garehe veterinary niwe utumagwo thara niwe utumagwo maundu mothe riria ria mokaga once in a month kana once in 3 months acio moka matungatagwo utungata we utangitungatwo even in 1 year no atiriri mugani ni ruwe na riria guka ndu niwe ugiukaga na uhoro no kana mawega ndagikurehera shopping ya 5,000 ugiikaraga hau na ngamu nawe no nginya ugagithamba no ugaki wetagwo kwirihura no mwake umagare uthere yes turari uhoro wa riri ku balance muturire gutreat ciana cio taciganaine ukamenya atiriri ngai uri urathimite aya ri niwe wimite aya angi niguo koguo nowe ungigarurania gitama nigetha aya angi amatui andu indwe Jeff ni kuri andu maikaranagia guku Nairobi brothers and sisters yes. na mationanaga niguo ona mundu kamuria muru wanyi na kuri ikaraga kwira ndoi kana mwari wanyi na kuri ikaraga agakwira ni ndiui miciiri angi na werehete thina iratuma kugie na siblings rivalry ni micii ingi nayo ya gutugiria micii ya gutugiria girl child yep kuligana hara tukinyete ri na campaign ya twena yo ya equality ri gugakorwo micii ingi nayo airetu ni ociana anti Waharia oka mucie anti Waharia ginya guka riu tiga cucu ginya guka we mwene akera aliwake
umai na kunja reke twambe tuikare hana Wanjiru maitu makaria na muthe Wanjiru Jeff aneagwo nginya taito cia muthe akoya na cioroni na muthe akagirwo agathia kamusainira tondu ni nyina no ario amuthuri ucio aria makuite rucio rwake na mbegu yake mona mangitinda hau bakira muthe nyonia hagwaka riu tiga gwa gukua baba nyonia hakwa niha ukaigwa mwanake ucio ndangionio arerwo ni mukagayana ndakua ri ni muoka kugaya mundu kiria gigiake no ndi muoyo ndakoma gutire mundu ukunjiguithia ndikugayo ndi muoyo no hari uria ukaga ndekindu atanginengerwo ndari kindu angitia ni mwana uyu ona umana wega one kwakaga for good oru wake ugakorwo ati mutugeri uria tugeretio ni ithe na nyina watuma ciana iria ingi imutwethu ciatua wewe tia taitwe kauma wewe tia gindu gikauma wewe woka wauga uria urenda gugekwo we ciana ciaku cioka itingeruta wira ni ciana ciaku ituraga ite-ini ithambagio ikaigirwo ite-ini cione kumkumbagia cihurukite hau ciana cia andu aria angi nicio ciiragwo nginya igatahira ici mai ti murehere akimuma ndio ambati benyerete kumata imu marehere mai andu acio makamenerwo nginya ciana ciao undu uria ungi ni ucio gacuria uga wiru Royce Kimwarainire atena ni ugituhurira after news ni kavanga yogerathima mundu mwe wa nyumba no ya mami witu nigetha hindi iria mathina moka tamaya agakunikaga tugatiga kuonanagiririo Ngai tu rathima tu o umwe ona koti thuothe turathimire umwe wa nyumba ino ya mami witu Jeff ndirenda gukwira atiriri ni kuri andu umuthi kwao matire kindu kingi mameneirwo tiga irathimo cia Ngai gukorwo ni warathimirwo na ti ati urathimitwo kamaima urathimitwo nginya riria kwina thina waigua ng'ania wanyu ni murwaru ukaruta 10 riaku athondekwo waigua mami wanyu ni murwaru handu ha mwicirira muguthie mucii mucangane na ni uyu wina uhoti ukamugira o yake njabi ugathie ukamuthondekithia akahona aria angi makigwa no weka kaundu kega mwana wa sister yaku ni arahitukire ndanona mbia cia guthie high school ugathie ukaruta mbia icio ugatora mwana ucio high school Jeff ukaigwa ati magaguthiete mwana wa sister yaku utahikire ange mucii ukamuoya ukamwethera wira andu acio thio kamaiga kaundu tondu Ngai ni akurathimite no uria wiragwo wi mwitiri handu hawonwo ati Ngai akurehire mucii gwitu wikirathimo ri wi mwitiri ukaigwa atiriri he kana uthomithagia ka brother yaku kana ka sister yaku ugakirwa atiriri he kaumira kangi nako kau kangiri aciari mena uhoti ukaigwa hagia mundu rauga atiriri mutiete gitonga kira kia inoro yukiona uyu kimuthomithia kirwe uyu guthomithania riu warumwo tondu ndo akari urathomithirie kamwe niguo handu ha family yo appreciate atiriri for once at least gwitu kwi mundu ungituruta thina-ini kau ni kana ka my sister gatingira thire high school tiga ni my sister gukorwo Ngai amurathimite tu aroka aratwara mwana ucio cukuru rathimagwo ni Ngai maikara gathikuria niki niwe wahota ni kuri micii ogwo aigwa gacuria ri uhoro wa wiru ni kuri kundu andu mangiona haria megukuninira ni irathimo cia Ngai eno Jeff ni kuri andu wa mundu matathia nginya gwake matiwe kura wikaraga niguo wakire 20 years ago no matire moka no nyumba yaku ni mamiwe ona ni moe kiria kuri ona ni moe hakuhi ni moe nginya neighbors no gutiri uri waingira na muromo ucio akaingira gwaku gitumine ki makimenyire ni waka nyumba njega na tondu wakire njega kungira kundigoka ndirigua gona kwina undu no njukire mathiko niguo andu aitu mendete mathiko gukira ndia
Ũngĩtĩra andũ aitũ mathiko, gũtirĩ mũndũ waga tigiti. Aca. Agũthiĩ mathiko. Ũkuĩte? Aca. Matiaga tigiti, maumaga gũkũ magathiĩ Meru. Gũthika tata wahikĩte kũu 72. Na kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathi kuona athikirwo athamĩire kũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathi kuona ahikire kũ. Na ahikire 1972. Rĩu twĩ 2021 akua andũ makaiyũra minibus. Ĩrĩa andũ 53. 52. Ĩkaiyũra andũ acio 52. Mathiĩ Meru gwa tata matarĩ mamenya ikaraga kũ. Na nĩ maregire gũthi gwake tondũ either of the two nĩ aikarire wega, nĩ mũrathime, akorwo ti ũguo ndaikarire wega ena thĩna. Haya, twambe tuikare kana twambe tuikirie hanini thiĩ ngĩambagia korona andũ arĩa maingĩrĩte kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. rĩu we ũmũthĩ ũrĩ mbeca-inĩ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ kaba ũngĩrathima mũndũ nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Lois Kim. Keroko kehorero thimo kerwa mami wito ne boroaru kero derede kana mosie narwa dware pesa na yenyambe toke nikaba gayo kera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito degega hediria mabena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio datara kamusaraga kwa haria emagia ona negatiga nanga arionare ya maito no kuhaso wehoko bitono hekai nikabaga yokera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito degeda hediria madena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio Nairobi ando maugaga neitho toku gwito bimbo ciage sagi cia perene cito na ende kuona fea no gethina nikabanga yokera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito ndegega henderia matena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio witikio gai negwo tuturagia ati gweterera tikoinaina korea oru gotigirio karia wega gukoma oru gotigirio kome wega nikabanga yokera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito ndegega hendiria matena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio Odera okenyo nane veraga no dena okioka nego okemenya kohigora gurufu cia WhatsApp getherera uteithio warata nikabanga yokera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito ndegeda hendiria matena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio kaira thima family cito aciari
Lois Kim roboretagwo nĩ kabanga yongirathima umwe na rwatukinyiria wega thaa 3 cia rucini. Ririkana mbeca baribari ciringi 200,000 he mundu moko-inũka nacio muthenya wa mothe arĩ thaa 3 cia rucini. Inoro Oroshine. Mathukuru ma muingi kwa barara na njira nene maumirira-ini ma KCPE. Mathukuru kiumbe gukaya guthutukanio ni thirikari na mundurume kunyitikana kihahama mwari wa miaka 10 Embu. Ni rucini rwega Jumamothi ino ya tariki 17 uyu wena ni gikeno giakwa gukunyita ugeni metha-ini tu ya mohoro njitikiria ngumenyithia maria tukuhaririirie riu ari thaa 3. Fidelis Wanganga. Mathukuru ma muingi bururi-ini ni marandikithio hotani munene maumirira-ini ma kigeranio gia KCPE maria meriga kwanirirwo kaunti-ini ya Kirinyaga. Murutwo wa mbere Lucy Wairimu Kariuki araumete thukuru-ini wa muingi wa St Agnes Farisho na aregwatire max 425 kuringana na murutani munene thukuru-ini uyu Sister Felicitas Nyokabi. Ciana 22 thukuru-ini uyu irare na max 400 guthie na iguru. Nakio kimwana kia mbere kaunti-ini yo Samuel Kamunyo onake araumete thukuru-ini wa muingi wa Lower Sagana ari na max 423. Nake murutwo uria uratongoretie gicigo-ini kia Mwea arari na max 408 uria ni Masejeri kuma thukuru wa muingi wa Kinyaga Primary. Jerry riu arahoya uteithio kuona areragwo ni Showena Gukawe uria urutaga wira wa Shefaru wa Kware. Mwandiki wito Johnson Mureithi ari na riboti njithiranu egie uhotani wa mathukuru ma muingi. Arutwo a cukuru cia muingi kaunti ya Kirinyaga ni maronanirie ubotani munene thiini wa moimirira ma kigeranio gia kirathi gia kanana kia mwaka wa 2020 na kuria murutwo wa mbere kaunti ya Kirinyaga arumite cukuru-ini wa St Agnes mwena wa Variso aina max 425. Lucy Kariuki Wairimu kuma cukuru wa St Agnes aronanirie ubotani munene thutha wa kugia max 425 kuringana na mwalimu munene wa cukuru wa St Agnes mwena wa Variso ni Sister Felicitas Nyokabi arari na ciana 22 ira ina maxi makiria ya 400 guku akiuga ni unyitanire gatagate karimo o bamwe na mbundi ya cukuru nere koragwo gitongorio ni Patrick Kimato na muthenya wa ira kurari na gikeno kinene thiini wa cukuru uyu wa St Agnes. Onagio kimwana kia mbere kaunti ya Kirinyaga kirumite o cukuru-ini wa muingi wa Lower Sagana thiini wa gicio giki kia ombunge kia Ndia na kuria kirenyiteire max 423 na kiria kiuikaine ta Samuel Kamunyo. Narikia thukuru ndenda gugatuika neurosurgeon. Ni kurai na gikeno kinene thiini wa cukuru uyu wa Lower Sagana guku aciari na arutwo magitongo ni mwarimu munene wa cukuru uyu wa Lower Sagana uria uikaine ta Geoffrey Mukuba. Na challenges nyingi muno ire tuko tukihitukira ciana igakoina mathina maingi muno na ihotete kugia max icio tikaudu ga guthaka koguo igatho kuri Ngai na nginya hau atukinyitie gutuma thukuru itu wagirire. Gikeno ta ikirari thiini wa cukuru wa muthingi wa Kinyaga thutha wa gukorwo ati cukuru no rakorirwo kiruta murutwo uria mwega kuma cukuru-ini wa muingi thiini wa gicio gikia ombunge kia Mwea na kuruta murutwo rari na max 408 uria uikaine ta Masejeri no wathiganirio ni nyina wake ari munini. Ndiraitukagira mathina maingi kuthi cukuru nditeirio ngareterwo ni guka tenda gugatuika pilot. Reto ni guka wake niwe Peter Githinjo bamwe na cucu wake thutha wa gukorwo ati ni akorirwo agitigana ni nyina wake guku makiuga riu kwivira ni marenda uteithio munene getha mwana uyu akorwo agithie cukuru wa secondary. Thina wakora munene kwa ceru ndiri mbeca ndirarigo ngwika atia mwana ni ahitukire ni wocio tondu wira ndutaga nie ndutaga wira wa Kware. Njeri ndi cucu wao ndareheirwo ni nyina munini na nyina akihe cukuru ndi kuria athire ningi kuga mwana ndi gutene kumutungata utanyira ugo ndamutungatire
riu nie hinyora nditenaguo no wakuthomithia kono nyona musamaria mwema wa kumuthomithia ni no njuge ni kwagirire. Na mwalimu munene wa cukuru wa muthingi wa Kenyaga ni Werois Ndungu ni arugire murutwo arari gitwikirene thiini wa cukuru uyu wa Kenyaga na ni kwenda gukorwa kinyitirwo na njira nene getha korwa gikinyaniria kiroto giake na negatumite tugie na igweta riega na koguo tonika tu promisete nige gwika wega noguo karekire karanyita max 408 nitui ona kehoko aciari ako magathomithia matikuhota tondu gaikaraga na suwe na gukawe na koguo niturahoya mundu wothe wa wendi mwega akaire tukao nituramenyaga background yako ni tijaga muno. Inoro FM ngithira ciige githomo kuma kaunti ya Kirinyaga njitago Johnson Mureithi. Namo mathukuru ma andu kiumbe riu marauga ni makoretwo magithutukanio ni thirikari hakinya ni guthaitira githomo kia arutwo na njira kurugamirira mathomo na ningi hari woyani wa arutwo mathukuru-ini ma secondary. Maugite muhinga munene makoretwo naguo ni ukunderu wa kigina makiria riri andu aingi mahinyiririkite kumana na maruru ma murimu wa COVID-19. Riu marakiuria thirikari manyitirire kuona mari na itemi nene gutigirira thirikari ni yakinyaniria muoroto wa arutwo aria othe marekire kigeranio gia KCPE kuingira kirathi gia form 1. Zipora wa Kariuki ni aratariria. Ciana cia private ni mageragia muno ni tunogaga muno koguo no tuhoe muno thirikari na CS wa githomo aiguire tha aciari muno a private na nigetha kamaheaga kamweke kega ciana citu igathie high school njega. Ihinda arutani na aciari mathiete na mbere guthurima maumirira ma kigerio gia KCPE niguo guikia gabiro ikinya ria mwaka ukite na kuona ihinda riri ndaci ya uhotani ongererekete mathukuru-ini ma muingi arugamiriri na ene mathukuru ma kiumbe ni mahoete thirikari kuririkana arutani ao na kumagaira kigina gia kumarugamia na kumahe hinya. Joyce Wakagwe ni murugamiriri wa thukuru wa Emani Junior Steps Githurai 45. Riria ingihoya inene ni thirikari itunyitirire muno ni undu ni tuhinyiririkaga muno miena-ini ya kuriha nginya arutani aitu ni mari kio kingi muno koguo ni ngihoya thirikari iririkane arimu aya matiganeirio matiririkanagwo. Ihoru ria arutwo ao guthutukanio kihinda-ini giki gia kumagayania mathukuru-ini ma thekondarĩ rigitaririo makiria ni Eunice Kahoro, director wa Edwijet Center Githurai, makiuria ministry ya githomo ihinda riri kuhe mieke migananu kuri arutwo othe. No turagikora ningi turakirire igire tu no the same case thirikari no twende maturare muno magita ciana ici mathukuru matigathiara marore kore mwena wa ciana cia thukuru cia thirikari tondu mwana ni mwana e private na mwana e public ni mwana wa Kenya. Nikimegana niwe gucagura cukuru tondu ciana citu ni ciekaga wega muno no gwakinya macukuru igatuika cia guthinikanio ikaga kuona mathukuru maria mega. Ciana icio ni cia thirikari, ciana icio ti cia ma private. Maya mokite riri arutwo mathukuru-ini maya magathiririo ni kuhotana na kwandikithia arutwo kihiri aria makinyetie max 400 thengia wa moritu ma homa ya corona. Murutani Masinde kuma Mountain View Academy akiuria aciari kuonania wendo kuri arutwo nginya aria mataneka wega urigithania na wendi wa aciari ao. Tondu twina ciana 30 mena iguru wa 400 ta thukuru riria corona yokire na tukimenya twingirie digital literacy iria imo ya CBC ni tuge ta ciana iria no korwo cirari na matarajio manene makiria maiganire ni uria Ngai amekeire na kuria aciari twitikire ciana citu uria cihana tukorwa kuma encourage. Kuona mwana wikio ndagaga muthambia muthikafu Margaret Wanjiru ni arutire kurihira murutwo wa mbere bururi-ini niwe Faith Mumo. No ona mwana uhitukite kana ogwite mangirutaniria hau kabere mena kamwanya na kahinda kega ga gucokereria kiria matanona kahinda-ini gaka na no mekuhotana wona mekira kio githomo-ini kiao. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Zipora wa Kariuki. Murutwo mwe kuma Molo kaunti-ini ya Naikuru ni onanetie wirutiri munene thutha wa kuhituka kigeranio kia muthia wa kirathi gia kanana KCPE thengia ya family yao kugumirwo ni mathina kiondorita. Oscar Mwangi no ratongoretie thukuru-ini uria arathomagira akigira max 404 maumirira-ini maria meriga kwanirirwo. Murutwo uyu arakoretwo akirugamirirwo mathomo ni thukuru thutha wa ithe uria urutaga wira wa ciebaro wa kurituhirwo ni murigo. Ithe nake atariirie akoretwo na ihinda iritu kumarera kuona ni atirikirwo ni mutumia na ari na ciana igire ire thina wa meciria.
Jathani Kamau agĩtarĩria ici cia mwĩhoko. Gĩkũyũ akiuga mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Kĩonereria kiuga kĩa uge ũyũ nĩ Oscar Mwangi mũrutwo ũrĩa ũrarĩ wa mbere kĩgeranio gĩa KCP cukuru-inĩ wa Rose Park Florence Kabi hamwe na mũrutani mũnene George Kenyua. Maugĩte mũrutwo ũyũ ena ũhoti wa gũkinyanĩria kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ agĩteithĩrĩrio gũthiĩ na mbere gũthoma kũrĩa ena mwĩhoko wa kũingĩra secondary ya Mang'u. Mtoto ako na matumaini, ni mtoto ako na mwelekeo, na nikaona nimsaidie ili aweze kuendelea na masomo kibarua ili aweze kukamilisha ndoto ya watoto wake. Na namshukuru sana huyu mzazi kwa sababu amejikakamua, hata huwezi ukaona kweli watoto wako na shida vile amewatunza. Grifo Trainore FM kuma Moro kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Jathan Kamau. Thutha wa maumĩrĩra maigeranio cia KCP kwanĩrĩrwo, rĩu mũrigo ũtigĩirwo aciari gwetha mbeca cia gũtwara ciana ici kĩrathi gĩa form 1. Rĩrĩ thirikari ugĩte no nginya ciana ciothe ithiĩ mathukuru-inĩ ma secondary. Nancy Wangari kuma itũra rĩa Kinangofu arathomagĩra thukuru wa mũthingi wa Mũcibao thutha wa kwĩgwatĩra max 370. Rĩu ndarĩ na ũma wa gũthiĩ na mbere na mathomo kuona mũciari wake ndarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. James Matheri agĩtarĩria gĩtangĩko gĩake. Nancy Wangari wa Mwangi arathomagĩra cukuru wa mũthingi wa Mũcibao ũrĩa ũrĩ Njabĩ-inĩ na aragĩa max 374 agĩtarĩria kĩroto gĩake. Thutha wa kĩgeranio ndarĩ na max 374 na nĩ ngona kĩroto gĩa gũtuĩka lecturer. No nyende mũndũ wa kũnyita guoko thome nginyanĩrie kĩroto gĩakwa. Gwitũ twĩna mathĩna tondũ nĩ nyendaga gũteithia mũciari wakwa, ona ũguo ndĩrathomire ndĩrahĩtũkire na nĩ arakenire, no mbia cia gũthiĩ secondary nĩcio tũracari na gũthiĩ barũa. No rĩu kũhĩtũka kwa mũirĩtu ũyũ gwĩkĩrĩte bamĩrĩ yake kĩeha amu ithe ũrĩa matigĩirwo thutha wa nyina kũhurũka. Arauga ndarĩ ũhoti wa gũthomithia mwana ũyũ kũngĩkinyĩrĩra nĩ etwo thukuru kuona ona wĩra ndakoragwo. Marĩtwa makwa nĩ Lawrence Mwangi, koretwo ndĩrĩ wiki tondũ mũtumia nĩ akĩambia gũkĩhurũka. Rĩu harĩa hatigarĩte rĩu nĩ gũthiĩ secondary, ona gũtuĩka ndirĩ na ũhoti ũcio. Ndĩrageria ũrĩa ingĩhota tondũ ndiramenya egwĩtwo cukuru ũrĩkũ. Kũringana rĩu naniĩ na harĩa ndĩ mũkombori, kũringana rĩu no ũrĩa arahĩtũkire nĩ ndĩrona ũhoro ũcio wĩna ũritũ mũno kũingĩria mwana ũyũ form 1. Na rĩu bamĩrĩ ya kairĩtu gaka hamwe na arutani arĩa maragathomithagia cukuru-inĩ wa Mũcibao arĩa nĩ Catherine Wangui, mwarimũ Kamau hamwe na Justus Mwangi maraikia rĩtana andũ a wendi mwega manjie kwĩyumĩria nĩguo kũnyitĩrĩra arutwo ta aya matarĩ ũhoti. Rĩu no mũciari ũmwe ũtigarĩte na nĩwe ũcaragia kĩrĩa mekũrĩa na acaragia na kĩbarũa. Koguo tũngĩona mũndũ gũtũteithĩrĩria kana gaka gaitũ no tũkene mũno. No rĩu rĩ kĩeha nĩ rĩrĩ, mwana ũyũ witũ tondũ nĩ ahĩtũka rĩ, tũkũmũteithĩrĩria atĩa ahote gũthiĩ secondary school. Mwana ũyũ tũramenya nĩ gũtũ secondary njega. Ti gĩkeno kĩa mwarimũ kuona mwana ahĩtũkĩte agacoka akorũraga itũũra-inĩ, ona iria ingĩ irathoma nĩ ikwaga motisha ciũragie kana ngũhĩtũka njũrũrage ta ng'ania wagire gũthiĩ secondary. Angĩnyitĩrĩrwo nĩ agũtuĩka motivation kũrĩ arĩa angĩ marĩ muonaga ũrĩa ahĩtũkĩte na ũrĩa arathiĩ na makeriria gũthoma take. Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, njĩta James Matheri. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tutigane na icio cia gĩthomo na mũndũrũme wa mĩaka 50 ahonokete gĩkuũ ciarera thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũingĩ na matharaita anyitĩkana kĩhahama kĩmwĩrĩ. Mwarĩ wa mĩaka 10 gĩcagi-inĩ kĩa Ngurogoni Embu taũni. Mwĩkũĩrwo ũyũ arahithũkĩirwo mathaa-inĩ ma mũthenya athiĩte kũrandũrwo mbeca ũrĩa mũingĩ ũramũhithũkĩire na ũrambĩrĩria kũmũhũra ũrongoreirie kũmũthinĩkania. Borithi nĩo marahiũkire na gũthara mũndũrũme ũyũ kuma mũingĩ-inĩ ũrĩa ũrarĩ na matũkũya maingĩ. Kwa majina naitwa Caroline. Nilikuwa nimeenda kuitisha huyo jamaa deni yangu, nikapata anafanyia mtoto wake madhambi. Mtoto wa msichana. Nimepata ana nguo, babake ana nguo, anamfanyia madhambi. Nikaenda nikaita nyumba 10. Wakati nyumba 10 wamekuja wakamtoa nje. Mtoto akana miaka 11. Mzee ako almost 60 years. Mzee amepelekwa police station. Mtoto wameenda hata na polisi. Na rĩu arĩa mariganĩtie marauga rĩrĩ ti rĩa mbere mũndũrũme ũyũ gwĩka gĩko gĩkĩ kĩa magigi, akĩrĩkana nĩ mũtugo emenyeretie. So nimesikia kuna complaint kidogo, huo mzee akianaambia huo mama nyumba 10 ya kuwa huwa anaekelewa na lala na mtoto wake. So mimi kusikia hiyo nikatoka nje nikamwona na one my friends ati kuna uwezekano huyo jamaa anaweza kuwa analala na msichana saa hii. Inoro Oroshine, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM.
Ja bururi-ini ati muthuri wa Queen Elizabeth wa Ngeretha niwe Prince Philip arathikwo umuthi. Mathiko ma Philip uria ningi uroekaine ta Duke of Edinburgh meguthaganio na njira ngurani makiria itemi-ini ria guthingatithia mitaratara ya kuitana na gutamba kwa murimu wa COVID-19 kuria no andu 30 tu megwikinyia. Igongona rigukorwo kanitha-ini wa St George's Chapel Windsor Castle na riu mamilioni ma muingi wa Ngeretha na thi othe handu ya Roma megukorwo makirumirira igongona riri ceceni-ini cio memerekia. Philip akuire tariki 9 mweri uyu ari na ukuru wa miaka 99. Riboti yo igitukinyiria muthia mohoro mainoro rucini thaa 3 rucini ruria mathukuru ma muingi mathiete na mbere kwa barara na njira nene maumirira-ini maria meriga kurekererio ma KCPE. Mathukuru kiumbe namo magakaya guthutukanio ni thirikari na mundurume akanyitikana kihahama mwari wa miaka 10 Embu. Ni kwamukira mohoro mangi wona cihanda thaa 4 rucini. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngerenwa cia o mwaka iria ciuikaine ta Kuza Awards cigakorwo ku mweri wa 6 mwaka uyu. Ngerenwa ici citanyite gukungwira memerekia aria makoretwo muhari-ini wa mbere hari kwambararia wendo wa bururi, kugacirithia unduire wa Akenya, witikio na mitugo miega, kurimira urumwe wa bururi na uiguano. Ithue Inoro FM nitukoretwo twi muhari-ini wa mbere kurimira maundu maya kugerera tabarira citu. Gukiri uguo niturakuria na gitio utuikirie kura ta ceceni iria gukenagia muno thiini wa ngerenwa ici ciukite cia Kuza Awards. Tuikirie kura ta ceceni iria wendete muno ya radio na ceceni ya radio iria wihokete muno ni undu wa gukohe mohoro makinyaniru. Niguo wikiria Inoro FM kura, andika SMS kiugo Kuza utume kuri namba 15601. Ucokie ciuria na ndurarihio. Wikia wa kura ukahingo tariki 23 mweri wa 4 mwaka uyu. Inoro FM nituragucokeria ngatho cia mwanya ugithie na mbere gutuikiria kura. Kioro giki gitwa na kigithambio oro muthenya gitithira kamunungo koru. Ona ingigiria withambia atia na mai ma kuhura nguo kana thabuni uriku no kiranunga. Ici germs cikoragwo ni kiriu. Rekei ndimucanure. Mathabuni maya ma kawaida matiuragaga germs cia kioro na nikio na munungo ucio muru ndungigithira. Tuhuthire kiriu. Kwina toilet powder eretwo Domestos yuragaga germs na kanina munungo muru. Ni na ni uhoro wa ma. Kioro giaku Suzi gitinungaga na gikoragwo kiri githeru. Ati wigeretwo atia? New Domestos toilet cleaning powder yuragaga germs na kanina munungo muru. Riu ni ironika duka-ini o hau hanyu na thogora mubacirire. Migerio muthi. Mucamu mwega ri ni mutukanio wa indo nyingi ngurani. Ni uiguano wa andu a mucii na arata. Iyo ngima ina cama seya kaya tari uhiki kwagira. Irakwire yo keki yuma na cama tiga tu. Ni date ya mbere Ngenete ma. No tucemanie ringi rucio. Ni Christmas gicagi gwa cũcũ. We no ciangi urenda cabaci. Ni mwana koma pa ena kuyurwo ni gikeno akirikia kunywa ucuru. Ucuru rugitwo na mutu wa soko. Madakwira ni muhono mutheri. Indo ici ciothe ciarugwo na njira iria yagiriire na gikiro kia iguru. Kiria giothe waikia kanua ukoragwo gikungwira. Soko, made for good food. Wigurire bagiti yaku umuthi. Ino horo mwega, riu no uhote gukomba mbeca thiini wa Zenka. No ciamukire thimu-ini yaku ndagika 5 itathirite. Ugikomba mbeca rita ria mbere, Zenka marakuhe thiku 61 cia kuriha, no ngiremwo kuriha ihinda-ini ria thiku 61 no wongererwo thiku ingi 30. Undu uria mwega makiria ni ati ungihe mundu horo mwega wa Zenka ne yandikithie kugerera link ya mwanya, ukwamukira ciringi 10 hau no coke wihotanire ciringi 200 ta bonus ari hathiri wake. Bonus ino no umitume M-Pesa-ini yaku. Wetereire ki? Download app ya Zenka thiini wa Google Play Store kana App Store. We ature o riu.
Riu adwaito thĩinĩ wa expressions tukoretwo tukiheana mbeca nacio likes ikugerereka na njĩra nene na nikio turenda gũgũtuga makĩria. Yani mũndũ ũrĩa ũraheagwo 30,000 tũramuongerera 20,000 riu arĩheagwo 50,000 namba 2 akaheo 20,000 nake namba 3 akaheo 10,000. Ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici. Ingĩra thĩinĩ wa view sasa ũthiĩ expressions upload video yaku na wĩreje ciaku like wĩhotanĩre mbeca ikĩrĩho. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Good morning. Morning. We nĩwe wĩtagwo Simon Wainaina wa Ngure. Ĩnĩ. Ũngĩrora thimũ yaku rĩ nĩ ciaingĩra 270. Aywa muyo arobulathima. Amen. Ani ugo doze hoje la kete kumarera moje idiana kaina nyonekera. Mwana wake lafai. Lafai ha. Hare ha Jeff Mugawa wa Ithera. Ni bo wako. Wekaga atia? Ako mani maga. Congratulations to kaire tugayo kaga tigo keo kidu. Ni mulaki alaka muno ado wajirana no de hotana. Na nuona no akihotana. Kayambula gimena na tulino. Pigwa Jeki. Gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na ya time ya shilingi 3 smartphone ya waga na makiria ma shilingi 100 origi wegurire vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki oreu. Pigwa Jeki. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Taweshirie guhurite Jeki ya shilingi 100 guthie na iguru ni uhuthu muno gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro wegurire vocha uingire draw-inĩ na uhota kuhurwo Jeki ya shilingi 100 guthie na iguru mbeca farifari o riu gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro wegurire vocha yaku na ithuĩ tukuhure Jeki. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Taweshirie guhurite Jeki ya shilingi 100 guthie na iguru ni uhuthu muno gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro wegurire vocha uingire draw-inĩ na uhota kuhurwo Jeki ya shilingi 100 guthie na iguru mbeca farifari o riu gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro wegurire vocha yaku na ithuĩ tukuhure Jeki. Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Nĩ thaa 3:25 ndagĩka ici 30 tugukorwo tukirĩkĩrĩria tabarĩra ĩno no mbere ndaya thiĩ kũrĩa kwa M-Pesa paybill number wĩkĩre 5668989 account name nĩ Inoro nĩgũkũnengereria mbeca ndĩnacio haha shilingi 100 cash money no gũkorwo nĩ ciaku thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989 wĩna ndagĩka 35 ndagĩka ici ingĩ 20 tugukorwo twihana wa muratha nigetha turikiririe horo uyu wigi dereti ya ngucanio ya ciana tareke nguthomere SMS cigana na cioka haha oria cioka nigetha uigue uria bururi wikaire ari mundu rauga atiriri ndige guthome yo ni kumenya murega gwitu kihinga ndagitiendaga ciana citu ikageithie cũcũ wao aturaga hau he maitu witu ona ni aregire kuhika. Okay, Jeff ndakimugeithia mwena wa muratha other than hatred between siblings may arise, for example we ugeteithia brother yaku tondu aciari matire no hoti mwana uyu urateithia akaga kuona ni guteithio agateanĩria iji akarega cukuru agatuika mukora kumania hau andu eri gutire handu makaiguania kama kaiguithaniria toria wa muratha hau naho atia. Okay, na kia muisho ira wa muratha, that is a very very nice topic. Haya iki ni kiuria gioka wa muratha
Andu aria nao maturaga mucii mathumburaga aciari wa matumira kindu makaria wagura shopping makoya yothe acio na watia ina wale matororaga aciari nao marenda matritwo equally. Address issue please. Ndarikia ndeto ino ni ukire no rito muingi muno kuringana na mundu maruru maria mekwao na kuroneka kundu kuingi ni kururu muno. Hamwe na macio iga he mwiritu iga atiriri kwao magairwo maita meri ni nyina magaya maita meri ri riu uria ndirana ya mwena umwe ne uria ndirana ya ngia mwena uyu na ngeigwa andu mararaniria ndangikoma nginya toro a make sure ni mahingicana kuguo uria tugire gwi kundu andu magayanitio ni aciari kura kungi ni kuuo iga kwena ake mundu yaikarire ku mucii kio gitire kundu giathire onda ti hoti wa gita wa kumutwara andu no ndendire guthi kundu endire guikara ku mucii mwatumira aciari mbia atumwathia akaruta mpesa akaria ciothe mwatuma shopping akagira gathia akaria na akendia na irengi akanywa joy leu agaikara murigo wa aciari no ringi agakorwo riri ni gitonio kia nyina mukonde ndakuigwa mukiaria ndeto ciake aca tondu already he handu amuigite amutwite ithe kana amutwite brother yake amuigire hau egitonio agatura ari thu ya ciana iria ingi ati mundu ucio hau muoyo tondu aciari me muoyo rucio riria aciari matako me muoyo tondu gutire kindu gigoka muci ucio hindi nigu akamenya uria hathiaga iria ngenayo ri ni oraigua andu maroria makoiga atiriri gwitu tutionanaga weni na tugitigira hara tutigirire tugithie news ini ri tukwaragia uhoro wa mundu murathime ukarathimwo ni Ngai tu oguo tu na Ngai ndahoyaga ruthe kurathima u arathimagorie kwiyendera Ngai agakurathima family yanyu handu appreciate nawe ate ni urahotire gwika kaundu kurari na murimo mucii mami arari murwaru baba arari murwaru turamutwara thibitari Jeff arariha wariha Jeff urogi expect family yothe eigwe gukwira atiriri thank you so much Jeff for standing in the gap gitongari ndathiarehe no mwaka ngira kirehire nigetha akionania ni acigeire riu yo niyo miario iria ikwario so ugatwika thu ya ciana iria ingi ni undu wa kirathimo urokihitio gure ngari njiru ngari njiru uguo Jeff na ni urigura ngari njiru uthi nayo thamanda devosi pa hau andu a Kenya mendire ngoma nginya ukarigwa atiri kai Ngai athire ku kai Ngai atigire kurathima na riu ninge njuragia atiri Jeff irathimo ici yanagwo ni ngoma ici yanagirwo ku tondu agikuyu kone moe bangithiothe kaba moke merire nie ne ongeragia gwiciria ni kuri mugikuyu ngeigwa he handu andu marathima kaheo indo ndi ngoma magikuyu mangithie ndionie gakuti kangi karatumanitwo mundu agatuma 50 na mpesa atuma 50 agatumira mu wrong number ikora mundu ucio akamenya icio mbia ma toretwa ni ona ciathie kwi mugikuyu na wene mujaruo akamenya icio na ndeti itingiuka no na ndahora safari kamu igukorwo ithiete tondu hindi o ngucia gutirakiri maundu ma mekiritwo mana ihenya magutuma gucikire mu na ihenya mundu ucio akimenya ona ndaruta ari ngukora rekende muhenie mundu uyu akimura thimu akimwira atiriri mbeca icio coka thimu-ini yaku ri ni mbeca cia Freemason and devil worshippers ithuĩ twĩ devil worshippers turakumenyithia ni tuguka hwaini tuoka hwaini tukwamba turage mwana waku wa irigithathi na brother yaku imwe nigetha tuhuthire thakame yao kuruta magongona we nawe tukuongerere mbeca ingĩ igũrũ icio 50 riu gike wega angikorwo ndukwenda andu acio makueri cokia mbeca icio agigitinia thimu amwirire reke hanini ahura thimu amwirire atiriri murata wakwa ahoretwo Kariukire augo nake no ende mutumire iyo nake muke kwao yani thu tiambaka tukwendia u ati ni tukugia indo riu umuthi uyu kugura ngari ya black we devil worshiper na aria moe ngari ya black ni devil worshiper ri we ona kangothi ndari no ni oye iguragwo ni devil worshippers ni oye watonga uri hoete ngoma ni oye waka nyumba nene uria wa uhoire ngoma ni oye riria agakuona na kindu kiega we devil worship ni ndiui anything good in this country is associated with devil worship niguo
na riu ukona atiriri mundu wothe murathime kwaona ni egukampirwo ni devil worshiper ngwirire ni kuri andu nginya kwa brother ciao kana sister ciao matithiaga ndungiona brother yaku thome gwaku na ngiuka no umake tondu gwaku ndangiuka tondu ndangihotana na maisha maku niguo ndangihotana na uria Ngai ndangihando irathimo iria Ngai akurathimite riu mundu ucio iguaga akumenete uria ungi agakumena ni favor ya Ngai niwe kanini kwanyu kana niwe munini no ni kuri andu aria akuru ara magirwo ni gukoma makiuga family nyingi cia generation itu ri i andu acio matukiragia na uria mari akuru ithu twamukuaga niguo riu andu acio ri ni metikitie ati wagirwo ni guturaini yao wahetia Jeff urathimwo ni Ngai uthie iguru riao ni watuika thu ni wagia wera mwega ni watuika thu taruthikagiriria Sabina Wanjiru wa Chege augaga kwao maciaritwo mekenda na tondu mekenda niwe namba kenda na iguru ria gukorwo kenda story iria imukinyagira ni ati okire kana kare unwanted kago ka bahati mbaya nituragire ciana turaigania no ekangikerehe no gakora atiriri riu mundu tocio akiaria ati miaka na iwe thiangite oguo ri Ngai agakuexalt gatagati ga ciana icio nyingi na agakuhe handu na agagutua kiria endaga utuike na agakuigirira haria endaga ugaikara na agakunengera kiria endaga gukunengera no Ngai ri ndari mundu akonsultaga na ndari mundu ahoyaga rutha koguo gakora atiriri ni kuri andu mari gwa atiriri why did God go to number 9 aga kuririkana nina ndi namba 5 aga kuririkana nina ndi namba 3 ukaigua no kirwo ndukaragie andu agimba makiaria tondu we wi mwana na ndi ororerwo ni mwana ari ni andu a miaka 50 40 niyo marero mwiciana mugakira andu agima makiaria riu ukarora kona atiriri regardless of age ni kuri andu Ngai arathima ona maria nini ni kuri andu Ngai arathima ona maria kuru no urakora micie mingi andu aingi maratu atiriri why you warathimwo weniki uria ungi nake ri arathimwo ri akahuthira irathimo icio ciake ku intimidate andu aria angi uiguaga ati murwanyi na muria kiuria ri I've advised my lawyer ni ta advice my lawyer okay akugire agutware kuria na kwahoteke kothio hingirwo ukaigua akone mugunda mwatigeirwo ni aciari inyuothe mutire na mbia no we wina cio nicio kuhuthira kumu manipulate akamwira atiriri tau ni kuri ungi twaiguaga weraga andu atiriri mugunda matigirwo eka 20 ciakare cigana na ni 5 nona mugunda cene wegaite no riu aya giothe ri gutire wina mbia cia succession no we wina cio koguo no uria kumera mugunda ni ugaona gatagati mama yangu wagayona gatagati ri nini nikugaithia to ni ndira mbia mwena uyu eka ici 10 ri ni ciakwa ici ingi 10 ri no mugayane cio angi tondu in the first place mutikiwa na mbia athenia to mutikiona mbia cia succession ri reke mugunda mwena umwe rigie nani mwena uyu nginyu mutigwo naguo mugayane muri 5 no ni muri ana no ni mwena umwe ri ngade nyika tondu ni ndina mbia niguo riu neyo ikarehera ibura gatagati ga ciana tondu watongire ni wanenehire ni wageire ritwa ndwenda kwakwo giko eno Jeff de kuri andu magiaga mbia akagia riera nginya muciari ndangithi kuona ona ciana ciake itingithi gicagi gatogererwo mam uko kwa shosho anapikaga na shisha mdogo ile togaga kou nire ya shisha akonithia ciana ciake nginya kwa muciari ndungithii ni undu woguo ri ugatuika thu ya family na maundu maria mangi kindu kira kingi Jeff kiratuma aciari matume ciana igie na uthu ucio witagwo wa sibling rivalry ni kindu gitagwo property migunda nyumba ngari bia wena cio no ni ciaku we ciari ni ciaku ona ware riore ndungeigua wero hinda ni ikinyu ria kwigaya ri ndikugayo ndi muoyo na ndi ora we muoyo ri ena 89 ni murwaru ngoro ena cancer ena kidney failure
ndarauma thibitari no emuoyo ndikogae wote muoyo nyake thire era dictate ati no machine reu awe muoyo no ndukorio na ndukerwo riu wagikorwo ciana ciaku ndo cinivovaga indo-ini ciaku makamenana makiruira indo icio tondu ni kuri mundu enda gukungeria aria angi wara atigwo na iria nyingi ni kuri enda gukungeria aria angi wara amatunye ni kuri urenda guikio nja ni aria angi ameherie riu muciari atamenyera kwaragia ona konduregaya tondu to mwako kigae ningi tondu nacio ciana ingi cikiri na korugari kau karia ugagaga entitlement koiguaga like the entitled kuneo indo ici na ni njagirire kunengerwo riu utakorwo na andu agima maramenya atiriri ona korwo to mwaka uneane taito icio ri kana uneane magairi rekio mundu akorwo ya atiriri hakwa ni hana hakwa ni hana ni hakwa da hetwo kina ona coordinate ri ni jo ingienda gwaka ingithie gwaka hana ugakora muciari ndano igondu kugo ria ciari marikoro matari hori ciana ici cia ikarari no ikirie tiri othu tondu uri okuria hau muthenya ucio nira wina mbia uria wina hoti munene niwe gukona ci aria matari aya angi mokire maingira na mavieti mayuka kugaya mugunda aria angi moka na mabrado aria angi moka kana ndu Jeff na kere arakinya tha 5 kwanza ndaraiguite kuracemanio tha 3 Jeff aroka tha 5 na ndothi hari akuagira ekombete kuumira onekanie kuona 50 ya breakfast aumira akua andu ta 3 agiuka akora prado ne igirire V8 ne igirire sio them ya dungu aragiuka agatothi hau kwaso muoyo mwene V8 ri kaba ko imaja akamuria tiriri niria kiinaga nawe horia ya muyo kana umetware haria gate-ini ona ndari hando agio na hago paka no apakire kambi koyurire akero atiriri undu nona mundu ungimetigire koro ya thukumanga tonda kire kindu mutheni uyu wa kango ona ikara hau input yake tangi kiguru acha ona na buthi ona na buthi view ekuruta buthi no nwe kwanza atararuta buthi aba ruta helmet athithinete guthithina athithinete na guku uthiure wathirie rakire helmet aba ruta helmet igathi na kanya mukangi mekira gathini gacungi bacoka ba muroro guo mona ekirite kifurana kifuti jacket na ngamu na ngamu riu acoka ena cabi cia nduthi nicio arigira metha iguru ino njigirire ngari ya keyless no na atire cabi cigireirwo kanyamu kana cabi kalam kanyamu kala mukagirwo metha iguru andu amenya ni gatu nake ne igirira yake hau arumeine tondu nake haria ngai amukinyitie no andu aigirira hau ona ni mukunda mbura cie nyinge biyo cabi nyinge biyo mari ari anti wa haria ti wo kiambiriria my opinion ni ni atiriri if we can influence me am an influencer ni gutie mundu itangiona bururi uyu ona kono kifisho kana Uhuru ona Ruto anybody I can meet you know auntie na mapepe si ule temeo komoko mothe na mapepe reu ni gutie mundu itangiona no nyane president no nyane Ruto no nyane Matiang'i taito ici process within 2 days ure tawa yura murenda brasa rira wa Prado ri na kiaga kiruga na ndirakuetie ne home no tuge kiundu ta giki ukoro gwe kondu kure gwe mundu ko na ndweng anko yo kiaga kiaria anko yo kiaga kiaga igatiriri well no need to busy I'm campaigning for the senatorial seat in this county you need that maudu ma mwarie mathire we cannot be dwelling on this small piece of land ni no ni ndagurire kuria ngari wa eka 50 riu kugo ni ndarigwo ni kihatu ritinde tugicirira na riu gwakioria atiriri urora tongoria koria atiri ngine muthuri wa muhiriga kama we ugukiuga atia kama we akamba agakorora ni uria acangitwo ni heho ya nduthi akamba agakorora aso akauga atiriri ni no njuria atiriri ni haria he hakwa tondu ni ndirona ta ndiratindikwo o ruwiri ona ni mwena uri uragairwo umirite barari ingikiheo gacunjiri anti akauga stupid what are you saying what are you talking about
Mundu wa nduthi okay no akeneo ugwaka naki mundu wa nduthi ungiaka naki but we forget Ngai uri ukurathimite ri niwe wimite amatari niguo niwe ugaruranagia gitama akaheaya akaimaya Tobe tukireka icingi cia tigara ithathatũ mũgwanja tuguka kurekereria turarĩrĩria horo wĩgie bara cia kũrĩa gwitũ mĩciĩ kana bara iria cia kũrĩa gwitũ mĩciĩ imwe irareho nĩ aciari imwe ikareho nĩ ciana imwe nĩ maũndũ ma tene marĩa mekĩkaga kũu kwanyu tugukorwo tugicokereria no ririkane wona ningi cia handa thainya Fidelis Wang'ang'a ni egũkatamburukia mohoro ma Inoro rucine thainya no mohoro ma ari tamburukia wega wona cia handa thaa mũgwanja riu nake DJ Mark George Musampere mena mũgĩkũnjo megũkorwo haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwigarĩko live na ningĩ kĩhanda thaa ithatũ kana thaa inya tigĩtie ndagĩka 10 nĩ gũkorwo agĩtũnengereria mix ya rumba raha uguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ Inoro FM no ririkana no ndĩkũnengereria kĩgĩna gĩa ciringi 200 tuma thikwa M-Pesa paybill number 5668989 account name nĩ Inoro amount nĩ ciringi 100 tugicokereria na wa muratha ukorwo weru uri besha-inĩ Inoro FM tawicirie ngũhũrĩte njeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ nĩ ũhũthũ mũno gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro wĩgũrĩre vocha ũingĩre draw-inĩ na ũhota kũhũrwo njeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ mbeca baribari o rĩu gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro wĩgũrĩre vocha yaku na ithuĩ tũkũhũre njeki ici ithatũ na ndagĩka 2 cia gũkiumĩra ngwĩciria ndereti ĩno rĩ ndĩngĩthira ũmũthĩ ĩno nĩ yarehe karũgano ndĩngĩthira ũmũthĩ haiwezi kuisha leo rauga atiriri akiwe ni kama unajua kwetu mimi kwetu hivyo ndivyo kuna kuaga mami ndangĩenda kuona mũndũ ũtarĩ kĩndũ akĩmũinũkĩra yes for now poverty imejaa kwa family. Good morning. Kwetu nyanya yangu ako na watoto 10 na kwa hao 10 ni yanko moja the recess. Sasa yeye ni kama Mungu wa hiyo familia lakini hakuna mtu amewaisaidia hiyo familia yote. Ndare mundu angiteithia nigetha ikarage a lot. Aikarage iguru ndukano akoria reboro kirora gogumbuka nyume no jikare yera-ine magegania mekwo thĩ matare aikare hau igũrũ awocipagwo nĩ andũ arĩa angĩ ndangĩoera nginya mũndũ ũmwe tu amwandĩkĩre kana gake wĩra ndangĩoera nginya brother yake ĩmwe amũgũrĩre nduthi we arenda oka kũu gĩkarũgama gĩothe kĩũndũ gĩkarũgama kuma itũũra na andũ acio mekaga ũguo na kũu bara nĩ aheani mũno oka nginya na umburoti-inĩ ya kwao nĩ ekũheana athiĩ na kũu nginya kũrĩa atindaga aganagwo mũno aroetie akue Wĩigua igana rĩrĩa kũganũ aganu ũrĩa aratungataga andũ na ate no kwao ndarĩ mũndũ no mwarĩ eteithĩria kwao awicaga korwo andũ othe mathira rĩu no kona akenaga mũno rĩrĩa arona andũ angĩ magĩthĩnĩka families cina ũritũ mũingĩ Jeff nĩ ndĩrona ũrĩa andũ maroiga nĩ ndona Shirũ wa Gathuku ekũrĩa Samra Hardware Kayole na Ivasha onake arauga ũguo roiga ũguo nĩguo kũrĩ hatirĩ handũ ũhĩtĩtie aciari mahana ũguo na ngĩrĩkĩrĩria Jeff ndikwenda gũtiga rĩrĩ aciari single mothers single mothers nĩ kũrĩ mahotaga gũcokanĩria ciana ciao mũno but a good number no mahotaga gũcihũrithania na macihũrithanagia tondũ atumia aya amwe nĩendaga go pass machungu mandũ arĩa mamũciarĩire ciana ici kũrĩ ciana ũngĩaga gũtuĩka kĩabu ukorwo na mundu wa guturirie ngoro wa kuhatire agiguthukiria muturire waku ndwendete gugatura we single no ni hari mundu watumire ugatuika single agikuhingisha na agikuruga ungiaga kwimenyerera maruo macio no wage we kumakua umaikagirie ciana ciana ciaku itura imenanaga cinyararanaga tondu uyu wa muthuri uria wa guturirie ngoro uria watumire okaga muthuri machungu make wikagiria ciana iria ingi which is very unfair ni wega gutuikaga fair na kuroraga atiriri ciana igutire wa gutumire
uri kumuciara na tondu wa maciarire na ni akuri no ria wa maciarire ni aregire kumatekira kiari we nawe maigananie no gaikananio kimeraga ati no niguo muciari wothe agirwo ni gwika ni ndi muoyo uyu na nguite kiria ingienda ni thayo utore uthingatagwo gwakwa no ti thayo uthingatwo na kanua umerage ati ndi gwenda thayo we utethete angikondwa uhandire ndukamera. Thank you very much. Ugore turekie muthenya wa Jumamothi nderetio ni araiha ni wageithio muno ni Alex wa Jamii Pishori na ndiramuona mwena uyu no wageithio ni Zulu Thiongo no areka campaign kuria gwito ni arenda gate kuria Juja mubunge wao na tutio ndongi tungikatoa tutie na kuria ya Juja na kumuhoera Ngai amurathime na muririkane muthenya ucio gwakea niguo mande ukamuhurira muthenya mwengai ari gwikiro kiundu okay mwetu we ni jino wende Zulu ingire muno no jino mwendete muno that one I can testify no ndumuhagira muno Ugati ndongi tigo muhuragire Ngai ari mwikira kiundu ni kwareti horo wa mathiko maithe na nyina wa Kamuthu da correct ati mathiko ti ma Jumaine mathiko ni ma Jumatano grounds ni cia kanitha wa Karunaini kuria Muhoya location Karunaini location mwena ura wa iguru ni kuo wakoro mathiko kuma thainya kanitha-ini wa PCA na andu magithiko makiririkane na wa muico andu maririkane muno kumenyerera aciari tondu ni kuru muno na iguru ya maundu mothe na maundu mothe tukirikiriria wakangara tondu teti ni uhuraga pio na tukaigwa Kirinyaga this time we are giving you an assignment on Hagaria Rosini ti maoni mainoro ni maoni ma wa Muratha na Jeff twaguthaitha humbly requesting you kaire tukauga Kirinyaga tukire karahitukire na gatie na mundu wa gwathomithia ni gacucu na guka wakangara either thomithie mwana ucio kana mwitire wa Ngui wa Ngereci kana minji ni roire mwana na sifa icio uheanaga cio teti ukaheana o hahati ni muroire mwana ucio wa Muratha gutumane mundu rona wakangara Kirinyaga tafadhali umwire riu ni twamutuma wira wakana kau karathomo news. Thank you muno utinde wega na ugeithanie kuria kwanyu wacoka. Thank you very much. DJ Mark George Musapere arigithia nyimbo na njethanage na muhotani wa shiringi 200 umuthi ari Saturday atariki 17 no gukorwo ni ciaku twende kazi DJ.